ũrĩa hana imuhe thĩinĩ wa ministry ya kũrĩa kwa nyamũ nĩgetha arorage mĩtitũ-inĩ kũrĩa gwitũ. Ũrĩa Seneta Rũhĩ Rũngĩ wega. Thank you, Senator. Thank you mũno Bwana Ngaruiya. Ngĩtĩa atungatĩri arĩa marĩ haha, bishops na ngathĩ ciothe na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratũtongoria, chairman na kamĩtĩ yothe, arĩa ndĩramenya na arĩa iko itaramenya, na arĩa othe mũkĩte Mwathani agocwo. Nĩngwenda ona niĩ gũkorwo ndĩ mũnyinyi mũno wa ciugo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatinda wĩra-inĩ mũingĩ. Hihi nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũtacemanĩtie, niĩ njĩtagwo Methũ, nĩ niĩ seneta wa kaũntĩ ya Nyandarua, na nĩ mũraigua Nyandarua gũkĩgwĩtwo mũno mũno makĩria nĩ amu nĩkuo mũgoka igongona mũthenya wa Jumaine. Ũguo njũkĩte kwa niaba ya andũ a Nyandarua kuga wa mbere nĩ kũmũcokeria ngatho arĩa mũkĩte mũrĩ a kamĩtĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩka ũmwe witũ. Bishop JJ arĩa twarĩ na inyuĩ igongona-inĩ rĩake rĩrĩa twokĩte kũria JJ, ndĩramwĩrire nĩ mũndũ njũĩ mũno makĩria tondũ nĩ mũndũ wa itũra rĩakwa, angĩrwo nĩ ekũhũrĩrwo mũhũri nĩ seneta, ona oĩ maseneta maingĩ ndarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũhũrĩra mũhũri tiga niĩ. Ũguo ngĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ yao, hamwe na arĩa maciaranĩirwo na ciana ciao na bamĩrĩ yothe nĩ ũndũ wa kũũrwo nĩ maitũ. Ngĩingĩra ngwĩciria ngorereire Bishop akĩaria, nake Bishop acoka oerera ũhoro wa kũũrwo nĩ mũciari. Ndikwenda gũthutũkania ta Bishop ugire gĩkana Bishop kana ũmwe ugire kũũrwo nĩ mũciari wa mũtumia. Ndiuge kũũrwo nĩ mũciari tondũ ndĩakĩrĩtwo nĩ mũciari ihinda rĩa hakuhĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno. Maũndũ marĩa tũngĩhota gwĩka nĩ kiugo kĩu twagweterwo nĩ Bishop, makĩria ma indo iria tũkũhota kũruta nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria, tũmahoere Ngai mũno nĩgetha ngoro ciao ihorere na ngoro ciao ihũthahũthe nĩgetha metĩkĩre atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte na metĩkĩre cũcũ ahurũke ũhoro tondũ nĩ kũmwĩtire cũcũ. Bishop njikaire harĩa, ndeciria gũtirĩ anja ĩngĩgĩa ya gĩkuũ. Ũngĩciria ũhoro wa gĩkuũ, o njĩra ĩrĩa ũngĩciria ũhoro wakĩo no kĩrĩ kũhĩngĩca, tondũ Bishop akiuga na ngwĩciria ona Njoki nĩ auga atĩ Bishop JJ nĩ araiguaga ũhoro wa mũrigo wa mũrimũ wa mũciari wake na agatwarana na mũrigo ũcio matukũ maingĩ mũno. Arĩa moĩ rĩrĩa ndĩrorĩtwo nĩ mũciari, my father akĩhurũka ndarwarire, ndagire na ihinda rĩa kũrwara, ũguo ahurũkire o ũguo very very suddenly. Na nĩ ndairaga ngoro-inĩ yakwa Ngai atake akĩmũhe narĩ matukũ manini akĩrware ndĩmũtungate, nake ũyũ nĩ gũtungatwo aratungatĩrwo nĩ mũriũ wake. Ũguo gũtirĩ njĩra ũngiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega kana ĩrĩa hũthũ, tondũ nake rĩu no aramũtungatire na no araigua ruo. Ũguo no kũmahoera Ngai mũno mũno makĩria, na tondũ ndigũkĩenda gũkaria mĩario ĩkĩrĩte hau chairman, nĩ kũmũrehera ngeithi na ndũmĩrĩri ya macakaya ya mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, ũrĩa menyithĩtie atĩ nĩ gũka, na tondũ ndikahota kũnyitanĩra na inyuĩ mũthenya wa Sunday, nĩkĩo gĩatũma ngerie mũno mũno nĩgetha njũke mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩamenya no kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno tondũ nĩ mũrata mũno mũno wa Bishop JJ, na maũndũ marĩa megũkorwo meho nĩ mwĩ nĩ akoretwo arĩ mũrata witũ matukũ maingĩ, na nĩ ndĩamenya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ commitment aheanĩte nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ũguo niĩ ngwenda nginyie hau nĩ tũgũkorwo twĩ kũrĩa Nyandarua nĩgetha, na nĩ twaranĩirie na atongoria arĩa angĩ a Nyandarua nĩgetha ona inyuĩ muoka mũgakora andũ a Nyandarua mamwetereire, mamwendete, na ona inyuĩ aingĩ nĩ njũĩ mũkĩrĩ andũ a Nyandarua. Ũguo niĩ ndĩ na mĩario ngĩkũria ũkĩria hau, nĩ wega mũno mũno andũ a kamĩtĩ na inyuĩ othe mũkĩte gwĩtĩka kuo, mũndũ amenyaga arata ake ihinda ta rĩrĩ ritũ mũno makĩria. Niĩ mwenyewe nĩ njũĩ arata akwa tondũ ndamonire, aingĩ anyu nĩ ndamonire mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrakĩrwo mũciari, na no ũndũ mwega mũno, na mũndũ nĩ mũndũ, ona agĩkorwo Bishop na agĩkorwo seneta na agĩkorwo president nĩ aiguaga ruo ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe. Ũguo nĩ mwĩkĩte wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũnyitĩre mũtungatĩri witũ, ciugo iria nauga nyingĩ mũno cia gũtũmĩrĩria, na ithuĩ nĩ ihinda rĩtũ rĩake na ithuĩ rĩa kũmũrĩha. Ngai witũ mũrathime mũno, asanteni sana arĩa mumĩte Nyandarua, mũtikagũithagũithie ngĩnji, mũthiĩ na mbere oro ũguo, mũthiĩ na mbere kũnyenda na mũthiĩ na mbere gũthura, na
kana guthira muthenya oro umwe ona mukahitiria nginya andu aria othe manyendete na nä må gakorwo må njä kä te å må makä ria tondå nä mwanjä wega rä u nä å må no ningä må kä njä ke wega må coke ningä må rå rie na gå gå thira mbere gå thura ona ndamå hä tä ria må gathura thä na thä na tondå ndä må hutagä rio ngenda kå må tungata ndingä må hä tä ria nä å ndå wa kå må mena no ngangenda kå må tungata Ngai witå må rathime må no asanteni sana. Tuongezee seneta makofi. Thengiũ mũno seneta nĩ gũtũhe ũhoro mwega na mũgatũtangathĩra na koguo gwenda tuwe opportunity ĩyo mwambe mũtũgeithie na twambĩrĩrie na Wandaro. Thank you mũno mpendwa. Nĩngũmũgeithia inyuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mũrĩega ona mwarega kũgeithĩka nĩ ndageithania mũrĩega. Thengiũ ngeithi itirĩ ũru ciendagwo kũgeithĩkwo. Njĩtagwo Zakari Wandaro ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ na ũndũ wa cia Ngai ngoragwo kwa Inoro Saturday rũcinĩ nĩ ũndũ wa mataro ma Wandaro Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda kuuga nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ya JJ no atĩ mahinda-inĩ maingĩ marĩa tũkoragwo toguo tũrĩ nĩ twendaga mũno ũmũthĩ kwandĩkĩra maitũ rest in peace. Ũngĩrora andũ arĩa mandĩkĩte harĩa mandĩkĩte rest in peace, no nĩgetha mwĩre rest in peace hĩndĩ ĩyo akuĩte rĩrĩa na rĩmwe ũndũ ũramũhete thayũ. Rĩrĩa mũndũ akuĩte tigua abataraga thayũ ta ũrĩa abataraga thayũ rĩrĩa muoyo. Ndũkĩrĩa mũndũ ũcio mũrigainie heaga thayũ na nĩ ndainũka. Njĩtagwo Charity Warĩ aka The Select na ndagataga kũrĩa gwa CWC TV. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Woijera ibo. Mwathani agocwo. Thank you. Bishop na clergy, Mheshimiwa na family ya Bishop JJ. Ni njĩtagwo Njoki Wangũrũ na hwaĩ-inĩ mwega nĩ honokete na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ ũrĩa gũthiĩ na mbere na gũtũhe mahinda ma gũcakaya na family ĩno. Ngamenya nĩ ũgũkira njarie mũkũrũ. Njĩtagwo Njoki Wangũrũ nĩguo ndakorwo ndauga na ndutaga wĩra redio ĩtagwo Gũkena FM breakfast kuma rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 o mũthenya nginya ũmũthĩ na rũciũ no ũmũthĩ ũmenyekana mũgũnda waku wa ngoro nĩ ũirwo nĩ mehia na makaina gũkua no mũhaka tũgakua no kĩũria kĩnene, how will you be hofaneriod? So ũkĩikaraga ũkĩyũragia ũguo na ũgĩthagathagaga nĩ mũthenya ũcio wa itũũra. Nĩ ngĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani ngoragwo kwa Inoro thaa 7 nginya thaa 9 Monday to Friday, Sunday rũcinĩ thaa 11 nginya thaa 4 na ningĩ no thomaga imenyithia cia maũndũ matiganĩte ũndũ ũmwe na imenyithia ciĩkuo kwa Inoro radio ũndũ ũmwe na television na mũkĩamũkĩrwo na pore citũ family kuma kwa Royal Media Services. On behalf of my bosses JJ tũrutĩte wĩra nake mĩaka mĩingĩ mũno makĩria Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na inyuĩ mũmokĩire mũngĩkagĩa na ũndũ ta ũyũ Ngai akamũtũmanĩra. Shalom, shalom, shalom. Amen. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ mwega. Amarĩtwa ngĩtwo tũnĩkĩi na nĩ wega nĩ gũka kũgeria family ĩno o ta ũrĩa tũkĩte na njoke njuge mũndũ ũrĩa wothe ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ ageka atĩa nĩ agakundio. Koguo we ũkĩte menya atĩ igai rĩaku rĩrĩ ho. Tũcemanagie nawe mĩtambo-inĩ ya Ushirika TV tabarĩra ya kũrikĩra he Jehova o kĩroko o rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 2 nĩ njũkaga kũria ũhana atĩa gwatinda atĩa ngakũhoera mũthenya mwega ũgatindia thayũ. Koguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Betty wa Macharia na tũcemanagia nawe thĩinĩ wa Gĩthima Television every Monday to Friday kwambĩrĩria thaa 4 gũthiĩ ũguo nginya thaa 7 na Jumamothi ũtukũ tũgacemania thĩinĩ wa tabarĩra ya kwaranĩria na mũgathe JJ Gĩtahi. Ndĩ incapacity ya kwaria on behalf of Gĩthima Television heane ndũmĩrĩri ciakwa mwene cia macakaya na cia Gĩthima TV. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũrana the announcement na gwĩka mentions harĩa tũngĩhota.
hena mundu wari gicigo cia mwanya kiuga atiriri ati maundu maria wikagira we mwene ni makariganira, but the things you do to other people, maundu maria wikagira andu acio angi, maundu macio gutiri hindi makariganira. Ngikuota Bishop JJ akiuga ungeikira thiini wa malls nene, wikire mathibitari ona kana makanitha-ini, ni ukoraga kwina givao haria ukikira ati nyumba ino yaruguririo ni Bishop Jackson Onisapit, nyumba ino yaruguririo ni Joki Wamburu, nyumba ino thibitari uyu thukuru uyu waruguririo ni ng'ania. Bishop JJ akiuga atiriri, na tondu ithuothe tutingeiganira thiini wa ivao icio ri, ni kaba ungika kaundu kega kangihutia ngoro ya mundu ucio ungi kandikwo thiini wa ngoro yake. And so I want to believe our mom na our social Dorcas kwina maundu maingi muno arekite maria mandikitwo thiini wa ngoro citu ona thiini wa ngoro cia maramwendete. Ngai amurathime na thank you so much. Asante sana, tumahurire ruhi atangathi othe nimarutire wira mwega muno na Ngai amurathime muno. Ina menya murage acomoka ku ni ngwendete atugeithie no handu-ini hake riu reke uhoro ucio ugikinya hau njite ngaru ya Junior haha tondu ena ndumiriri cia atumitwo gwita Karangu. Mutikihurire ngaru ya ruhi no ni anenehire riu niwe twitire atongoria no ugaikara wikirite kagoti tondu ndagika yothe no uhobanirio na ndukiri muruo no guo hana no out of experience ri ekagira igoti no gukio kiundu riu ningi uigue no wetwo guo no menye mundu ena igoti aigagirwo giti wega ndangirundwo hindi o warundirwo ni uria wehumbanĩtie mundu uria waikarite hau thutha waku akionaga mundu gaka reke ndikehererie giti tondu no ko wari na thuti mundu ni angiarundirwo bas ekagire kanda gekagire wikagire thuti muthuri muria hurirwo ruhi rwega nitumwendete muno ngaru ya Junior getore cia mari ruhi rwega tiga makoro muhurie ruhi rungi rwega njokagire githae ngatho ona ndiwa kiama kia UDA na githae thiini wa kiama kia Jubilee ni hari mawaitha maingi muno ndahoyaga githae ndamuragia haha thiaga atia na no muthi githae no andeithagia kumenya uria thirikari iyo tungithukuma uria nake wethi atia kanjira ndekago na andu akwa makahuna riu nani no ngikigeragia no hindi ndirakiruta tietorabia je Ngai amurathime muno muri andu a bata muno ngai ucio muriganitie umwire we wi mundu wa bata muno mugeithio utari na makoro mwire we wi mundu wa bata muno joke njire mpendwa nyuma na igoti Karangu ni moira na Karangu mana rio twatinda na munini wa mutongoria wa bururi mathiko kundu kugwitwo mukoro-ini mababa wa murata witu ugwitwo niria kiura Major Don so nikuo twatinda riu ria gikinya twakiuga guku tutigane na igoti tuthieka wega gwenda guteng'era na ihenya heane rabirabi ciganona cia tongoria a amwe haria tuma nao kuu na gucokera hari iguru iria ndiraheanite imwe ciacio nigetha aria meguko makinyirie ati ni nginyu na ingi ao twikiriko nao ati muthenya wa Sunday ni magoka memorial kundu gugwitwo Priesthood uria kwa Bishop JJ matike mauri ruhi rungi rwega gwenda gucokera kiambiriria cia mundu gwitwo CS Moses Kuria ndiraheanite ringi na cia mundu gwitwo PS Muthoni wa health no ndiraheanite Mheshimiwa George Kaiburi mundu gwitwo wa Mobi ni mubunge wa kuria Mathira mundu gwitwo Betty Maina women rep wa kundu gwitwo Murang'a na still mundu gwitwo Senator Medho na thiki ni guka ndiraheanite orera njithite njuge so mundu gwitwo KJ wa kundu gwitwo WT na cio mothe mundu gwitwo wa Muratha women rep wa Kiambu County mundu gwitwo John Kagucia na wa kundu gwitwo
ugwitwote kundu guku guku twatinda mukoro-ini mundu ugwitwo Mheshimiwa Kanini Kega onake na mo expect muthenya wa Sunday. Tuthiete na mbere mundu ugwitwo Deputy Governor wa Nairobi, mundu ugwitwo Njoroge wa Mushiri, na mundu ugwitwo Governor Sakaja, Governor witu wa Nairobi. No hau ndage na request kuri Governor Sakaja, ndamu request muthenya wa mathiko akituteithia na bathi 10 ithu ta committee no tukenda muno ila utihega tikihura no yokoro ne hega. So aria makiri wiguano nake makiongerera cumbi handu hau no akorwo hehega. Muthenya wakwa wa mami nyaheire bathi 10 cia kuiria arata akwa na family na tugithie ina kundu gugwitwo tubukia, na still ndamu request bathi 10 cigakuwa andu kuma hare priesthood nigetha cimatware kundu gugwitwo Karau muthenya wa Tuesday. Igitikirika ihoya riu no ngene muno chairman ni akuritwo official ihinda ritari haraya kana tugo chairman na githio kinene muno titikiria njite mwathi wakwa na mwanata wakwa nyendete muno ciugi ni Senator wa Nyandarua mundu uria